O mwaka mweri-inĩ wa ĩnana agendi kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri magomanaga rũnyanjara-inĩ rwa Mara kwĩrorera na gũkenera rĩmwe rĩa igegania rĩa thĩ arĩrĩo thama ya ngati. Ũgitĩri wa mũtitũ wa Mau nĩ ũndũ ũmwe ũrakũngũĩrwo nĩ arĩa magunĩkaga nao kĩmera gĩkĩ, onjoria makiuga rũĩ rũrũ rũrĩa rũtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ kĩmwe gĩa kĩgucĩrĩrio kĩa ngati ici. Hii mto iende ikwe hakuna maji, Masai Mara itakuwa imeisha na Serengeti mpaka Congo River, sababu hii mto iko na wanyama wengi sana. It is really good for sustainable tourism because us working here in the Mara, we have been observing that the Mau forest is one of the source of the Mara River. Onjoria maruga kĩmera-inĩ gĩkĩ kahũa kao gakoragwo keruhĩte na ene kambĩ ateithĩrĩria agendi, ene mataxi na onjoria a indo nini matiagaga gĩa kũinũkia mũciĩ. Agendi arĩa twaranĩirie nao amwe a kuma Mexico na America nĩ makenete nĩ gwĩkinyia rũnyanjara-inĩ rũrũ rĩrĩ rita rĩa mbere. I came here for a honeymoon and it's been an amazing experience and I love it, and I recommend to all the people in the world to visit someday the Masai Mara. That I recommend anyone in the world who has the chance to come here. It will be very nice. I never thought I'd experiencing these many animals and all of this cool stuff, and the people here are also really nice. Na wagendi gũkũ bũrũri-inĩ matingĩhitha gĩkeno kĩao. Nĩnyonete nyamũ nyingĩ mũno tarĩ ndona, ngaciona na maitho hakwa, ndĩcionagĩra TV-inĩ mũno, na rĩu nĩndĩcionete na maitho na ngakena. Nĩndehete mwendo wakwa gũkũ, rita rĩa mbere gũkinya gũkũ, nĩ gĩkeno kĩnene kwĩyonera nyamũ haha kwa haha. Mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũrona ngari ici ciothe irĩ haha cirĩ na agendi maumĩte mabũrũri ma nanja na mokĩte nĩ ũndũ wa kuona ngati igĩkĩra kuma mwena wa Tanzania cigĩũka mwena wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na mokĩte nĩ ũndũ wa kuona nyamũ ici, na nĩkĩo ũiguire andũ arĩa matũrĩte gũkũ mwena wa Masai Mara gĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũtitũ wa Mau, kuona rũĩ rũrũ rwa Masai Mara nĩruo ngati ici ikĩragĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.